Mwirori wa Kameme TV ni njwe no hatithia wega ungiona twarikia gucemania nawe hwaine wa umuthi ni njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a guku ni gwa Kameme TV nayo ndereti ni ya Ngundu na Uikaro na umuthi twaria mahoro maundu maria marahutia ngoro citu hama maundu maria tungiko twithondeka tucenjerie uria ciringi tukwetwo tukimirora nyanjie ngwira ati ungigakorwo wina kiuria kana wina woni o handu gatagati ka ndereti no ona kana thutha no twandike ndumiri kugera 2 kana ona wigire thini wa rurenda ni Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a. Umuthi ndenda twari uhoro wa mathiri ndina ma ndagweta thiri kwi mundu akorwo akirugama agiciana wake ararandurwo aca ndenda tumenye thiri mwega na thire muru na muthuri uria gututeithia gucokia ciuria icio ni umwe Njuita Maina geitheka kwega muno mugeithie na ni wega umaririkania tuli arungai mwiroreri no wageithio ni njamba ici cia arungai kuria twina kihumo kimwe na mwanake uyu. Yes, ni njitikaga mwanake tondu ni nyenda kwaria cia anake na maundu ma anake ni mundu agia kumurika tondu mwanake no wina kanya gukorwa agithondeka maundu make ari ona miaka ya gukorwa agitura haria harathiita harahingica thenia ngeri horo wa mwanake ni njamba njithi muiritu ona kana mundu murume. Riu tukiaria uhoro wa mathiri tonje na thiri ni kuga atia? Thiri ni kindu giothe ukoragwo ukombete ugacokia hekuhe he ukomberwo. Koguo thiri ni hakoragwo na mukataba wa ndakunekina no gacokia na terms iriku ni hakorwo na njoherera kana interest kana ukajokeria kindu na kiria kingi ukajokeria kindu kiu ki hamwe kana uricokagia tunini ucio niguo mukataba ukoragwo wi wa thiri na thiri ni maita meri wi thiri mwega na wi thiri muru na ririkana ni tuga thiri na kuheo ni tofauti kwi mundu kwiraga he mbeca ni ngagucokeria hindi wa kira kiugo ni ngagucokeria ucio ni thiri no unginjira ndeithia ndina gathina ucio ti thiri icio cietagwo njuranago tondu ndugacokia riu andu aingi moka makauga atiriri tahe kinae ni ndigucokeria ni thiri weyikira agikorwo ni thiri formal ni mwandikanagira thiri wothe wagirwo kwandikanirwo no thiri wa kanua ndutie kundu ngithie agikwa nja tarehe 5,000 na to ni tuwaine ri ndakunengera icio umenye chances cia gucoka ni very slim ni kuga ati ni gucokia ni wendi wakwa mwega no riu thiri mwega kihoto kiugaga mwandikanire thiri uigana atia no gacokia atia naga gucoka agakucokia ri ugathia atia koguo ri ni to define thiri ucio tuge mwega na muru ni uriku ndona tutahe twakinya horo wa kumenya thiri mwega na thiri muru na kwandikanira kiria kirabatarania nginya no maundu maria makomagikika nyanjie njurie ngumo ya mwikuyu kana uria thiku ici turamenyekana ni ati mwikuyu ni enda gukomba muno akonjorithia gukira uria ngimwira aigithie mbeca atuike wa gucionjorithia nima tutingi tofora tutai na thiri ona tutai twaingira horo wa mathiri mega na moru. Thiri ni kindu kiega tondu ciringi imurikagwo na iri ingi na thiri ni kindu kiega tondu riri ona bururi ndungikorwo tari na thiri na andu ari othe manakura thiini wa kibiashara matikuraga na mbeca ciao makuraga na mbeca ciene na guhe muhiano wa bengi ungithie bengi ri ukoraga mundu wothe utari na bia nyingi atwarite tubia twake tunini akaiga kindu gitagwo savings no savings icio ri ni hokaga mundu wina idea akenderia bengi ya idea akaneyo bia aneyo bia ne yago tubia twaku tunini na tuole ongi agathia geka undu munene ukamurihira roni ru owe ukuigite ni diuma na reciria ria wonjorithia ndauga tubeca tokwa tuni ndware bengi ni undu wa mbere mundu nginake na eka uguo wa mbere ndwitikitie tondu mundu utari na hinya muingi ugaga atiriri kendware ici bengi ndikaria koguo andu ari othe masevaga ri cithia ciko ni mundu ungi agoka na idea agoka akauga ni no ngure rori na njikage transportation geitira andu muthanga na mahiga kana matatu ngakuwa andu kana nduka kana kiria kingi no andu aria maguraga makonsumaga indo icio ri no aya athini o aria mekuigite koguo runi rwa gitonga rurihagwo ni muthini in quotes idea ni ati
gutire mundu utakoragwo akiriha roni koguo no ko ndure thiri umuthiri aiko ni uri nyua ngari yaku ni ri nyua magutari wina thiri umana nako tondu urarihira mwene beturu ni uramurihira hindi uranyua ngari yaku no ko ni nyumba ria uikaraga ya gukomborwo ri mwene athikire na mbia cia roni na roni ruu ri we uikara kuo ni wo murihagira na ici mbeca no ni ndatwarite bengi na no watwarite koguo bengi gucamanagia mutwari wa tofia tunini na mugiri wa mbia nyingi no mugiri akona idea nene kire atari ni mbeca atari na ni ndina mbeca nini no ndi na idea riria na ni tunini undu tutangika undu muigananu koguo ri gutuikaga ni wega ukorwo na thiri nigetha urihirwo ni andu angi nawe urihire ari angi yenda kuga atiriri ungiuga ndukakuwa roni ri ni kuga gutura urihagira ari angi mathiri tondu urihaicaga ngari ciene urithia mukao ene ukaria ukateithia mwene kuriha roni mbeca icio makariha mathiri maria moire koguo ri nawe ndukioe ucoke ukona idea urihagirwo ni andu ari angi hindi ria tukuruta wira na macio mari meciria makwa hindi ria ndajagiria maica gwiciria atiri ni ndikwenda thiri kwenda mbia cioka ngacikira muhuko no ni ndacokie ku realize ati andu othe masaksidaga na thiri kiria kirangenia ni atiriri maita maingi njamba njithi cikigeria kuyukiriria ukaigwa mundu ni enda gukomba meragwo thie maica kahora ici ngombo ni nicio cigukorwo cikihotomia uruti wira waku no akorwo ndirakunyita wega ni kuga ati tutiagirwo ni gwitigira giki tureta thiri na niho riu tukukaga tukauga atiriri thiri mwega na muru ni uriku tohe thiri wothe ri ti wothe mwega na ti wothe mwega kwa muhiano ugikuyu ugaga ciringi imurikagwo ni ri engi na ni mano nginya ukona kaundu winako nigetha mundu oke agure kiria winakio kana huthire kiria winakio idea ria winayo no thiri mwega ri ni uria ukoragwo na characteristics ici ungioa thiri uthome we upgrade we mwenyewe githomo kia mutwe ucio thiri mwega ona iko ni gukomba akombire tondu nawe ni wa ongerera value uria twiga value addition ri githomo gwikaga value addition na utiganu ni atiriri wauma utari ungithie woe thiri woe technical skills uthio train gwika undu kothi fulani iyo ni investment thiri ucio ti muru thiri mwega wa mbere thiri waku ko kiongera kindu thiini wa tombo waku the flip side yaguo kana thina uria wiho ni atiriri githomo to nginya gigakuhe wira koguo no uthome ucoke wage ki wira no percentage nene ni ati githomo ni gika make difference ni investment nene kiria kiangenia na ha niho turia njamba cia rungai kiria kingenagia ni mundu wa ugire atiriri ona ungikorwo wi handu mucemanio-ini kindu kirakaria andu no umenye mundu athire kirathi na uria utathire na kindu kiria kiraririo ni kindu kimwe mwiciririe ona ukorwo ndukahutithia wira kirathi ni gicenjagia wiciririe wa mundu no cio niguo tongo uria wi bata muno andu matari mamenya ona mungikorwo mukiruta wira umwe ona ukorwo muri makanika ka mwe makanga ikanga ithomu na ritari ithomu ona irumi kirumi kia mundu utai muthomu akirumana na mundu uthiete cukuru ni itikuhaniriirie ni kuri kirumi githomu na ni ukuona mundu ucio ni athiete cukuru ndakuruma irumi cieho cirumanagwo ni mundu utari wathie cukuru na thiini wa muturire wanona mitugo ria andu mekaga mundu muthomu he kaundu akoragwo nako na guthoma no ko tokia mabuku ri ena githomo kingi athiete akongerera thiini wa muturire na ringi iyo ni investment njega undu uria ungiri ni wa kuinvest na business biashara higo ciothe ungiiga biashara biashara o yothe ya muthemba fulani thiri ucio agikorwo wauma wathie biashara ni mwega no hena disclaimer haha irauga atiriri ungioya thiri return on investment uguo ndita kuga bia iria urona kuma hari thiri ucio kuma hari duka biashara no wathi biashara ro uga faida ria urona na interest iria urihaga interest yagirwo korwo ithi njoherera cia ngombo yakwa na wonjoria wa biashara iria ndahingura
biacara kiria ndironjorithia iko ikinene gukira kiria ndirarihira ngombo eno nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ingĩkomba 100,000 na ngorwo ngaciriha na 120,000 koguo ndongerera kĩbaũ 20,000 ndacoka nyonaga 40,000 thirĩ ũcio nĩ mwega no ũngĩoya thirĩ wone mbia nini kũrĩ iria njoherera ũcio thirĩ ti mwega kĩũria nĩ rĩrĩ woya thirĩ rĩ na andũ arĩa ma affectagwo nĩ thirĩ mũno rĩ nĩ andũ a maigaga biacara ici nini na maigaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũngĩthiĩ woe gasaluni ũmũthĩ gasalon kana gasaluni kũringana kũrĩa umĩte twari ũhoro wa ngari kana harĩa airĩtu mathiaga gũkĩndwo njuĩrĩ ũthiĩ ũkoya ũmũthĩ kana ka M-Pesa kana ũkĩrĩa ũkũiga ũgũthiĩ wone gastoro uge gastoro gaka rĩ karenda goodwill 10,000 mweri mwene arenda arĩhwo mĩeri 6 kana 3 ũkaiga 60,000 no ũrĩa arauma tondũ nĩ araremirwo nĩko no we ũtũraga ũgaitagĩra mata rĩu ũgagĩthiĩ ũgakĩoya kanyamũ ũgacoka ũkaiga stoko nĩ tũthimũ koguo ũrakombete 300,000 rĩ iria cikũingĩra biacara-inĩ rĩ nĩ 100,000 tondũ hena rent hena twariha mĩeri 6 hena repair he furniture he advertisement he iria ciaingĩra rĩ koguo 300,000 rĩ 200 citinathiĩ biacara-inĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ 100,000 cikarĩha 300,000 na ũgagĩcoka ũgatuĩka nĩho rĩaga gabiacara-inĩ kau ũigana rĩrĩa rĩmwe ndĩke atĩrĩrĩ baba itũ ũhoro ũcio no wamakia haikorwo biacara ici nini nĩcio cikorwo cikĩhotoma makĩria thĩinĩ wa thirĩ mwĩroreri reke tũnyue maĩ tũcokerie twa ngoro citũ ciakorwo ci cia kũhorera oya thirĩ okorwo no wagũthiĩ gũthoma oya thirĩ okorwo no wagũthiĩ kũiga biacara na makĩria biacara ĩyo ĩkorwo ĩna umithio mũnene gũkĩra kĩrĩa ũrarĩhĩra thirĩ ũcio wĩnaguo kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa tũkinyanĩire nginya thaa ici ngakũririkania ũmũthĩ twarĩ ũhoro wa mathirĩ mega na mathirĩ moru na thĩinĩ wa studio nĩ njamba cia Rũngai baba itũ no watwĩra ũhoro wa thirĩ wa kerĩ mwega no wacoka waikĩra kamweta disclaimer nĩ woni gũthiĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora biacara ici nini ciothe rĩ kaingĩ cithũkũmagĩra mwene nyũmba rent na mũndũ ũcio athiaga akarĩha rent mĩeri 6 kana 7 acoka akehinyanĩrĩria ngĩna akĩnina mwaka akahinga nduka nĩkĩ tondũ investment iyo rĩ na kĩrĩa ĩraigĩrĩirwo rĩ nĩ kĩnini koguo no nginya ũrorage atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbia ici ndĩroya rĩ nĩ cigana cirathiĩ direct wĩra-inĩ na icio cira generate income no angĩkorwo ũroete 100,000 ũgũre ng'ombe 60,000 ciathiĩ kiugũ-inĩ ũkũgũra ng'ombe ya 30,000 tondũ wahũthĩra 60 wacoka wagũra ng'ombe ya 30,000 wacoka rĩngĩ hakĩrĩ irio wakĩgũra na kĩ koguo rĩ 30,000 itingĩrĩha 100,000 ona angĩkorwo wĩra ũcio wĩna baida rĩu no nginya ũmenye atĩrĩrĩ nĩ cigana irathiĩ capital irathiĩ wĩra-inĩ igakorwo nĩ share of cia nduka na ratiri ugayanie indo iria urahota kuonjorithia kontra kunyita no wake kiugo kia gorofu muno no ng'ombe no nĩ ũricoka kuonjorithia oko ndĩngĩhota kũrĩha mbeca icio ũcio nĩ thirĩ mũru na ng'ombe ũndũ ũngĩmĩigĩrĩra mbia cia kiugo na kĩ tondũ he investment ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ capital investment wagũra nĩ ngũkũ ũrarĩithia nĩ waka kĩaga matumbĩ marĩa ũkendia timo makarĩha kĩaga tondũ kĩaga itumbĩ rĩtingĩigĩrĩrwo mathirĩ ma kĩaga iyo nĩ capital yaku koguo rĩ kĩaga kĩu no ũkĩendie baadaye kana gĩcokie thutha wa mĩaka ta 10 kĩaga kĩenye icokagio kahora matumbĩ macokie irio kana macokie kĩ matumbĩ rĩ marĩhage mbia cia capital kahora no ndũngiuga atĩrĩrĩ ahũthĩrie mirioni na kĩaga ndĩrenda mirioni iyo na angĩkorwo ĩrarĩ ya gũkomba nĩ ũgakorwo na thĩna tondũ kahota gũcokia thirĩ ũcio koguo nĩ wega mũno wĩ ũria atĩrĩrĩ biacara ĩrĩa ndĩraruta rĩ nĩ ĩrĩkũ na indo ciothe cirathiĩ biacara-inĩ ĩrĩa ndĩreka nikio tũrathiĩ gwĩ investment ya gatatũ thirĩ ũngĩ mwega wa gatatũ nĩ wa wonjoria wa ng'ũndũ mĩgũnda na Uikaro na hau niho horo ũkinyĩte ĩtagwo real estate nĩ kuga nĩ wonjoria wa ma na real estate ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ nyũmba gũtirĩ hĩndĩ ĩgathiĩ bei thĩ ũrĩa wamĩgũra mũgũnda wagũra
ta ithuĩ tugaga gũra weterere ndũgeterere kũgũra tondũ ũngĩeterera gũkagũra goro no ũngĩgũra weterere mũgũnda na wa wĩiga na watũra value no ĩgathiĩ thĩ na rate of appreciation nĩ ta kuga mũgũnda ũngĩũgũra milioni 1 ũmũthĩ ũgũre January ona wage gwĩka ũndũ thutha wa mwaka ũmwe ndũkaendia milioni 1 tondũ time ni endagio thĩinĩ wa mũgũnda na value ya mũgũnda ũcio gũkorwo igũrũ gũkĩra interest ĩyo ũngĩheo thĩinĩ wa bengi thĩinĩ wa wonjoria kĩrĩa mũgũnda ũkorwo wongerera thogora waguo nĩ mũnene gũkĩra marĩhi marĩa ingĩrĩha thĩinĩ wa bengi na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ ũgũrage asset ĩra appreciate ĩrongerereka value he asset mĩthemba ĩrĩ he appreciating na depreciating na nĩ woka wega biũ tondũ mũndũ wĩtwo ngina na niwe producer wa gĩbindi gĩkĩ kana nĩ ũtabanagia maũndũ megiĩ gĩbindi gĩkĩ akoria mũndũ ũrenda kũgũra ngari rĩ nake ũcio atĩa mũgũri wa ngari rĩ he ngari mĩthemba ĩrĩ he ngari capital na ya kũrehe income na he ngari ya kũhũthĩra ngari ya kũhũthĩra rĩ nĩ kuoya yoyaga ũtonga tondũ hĩndĩ ya warurumia ngari ũũ ngari yauma showroom ĩruzaga 20% ona ĩtakuĩte mũndũ kũrurumio namba ya cenjia rĩu twĩ KCL ĩngĩthiĩ wengĩ ero nĩ yagwa ciathiĩ JKL M yathi M umenye ero nĩ yagwa bei ona ũkũyuma showroom na ĩgatũma ĩyo ĩrarĩ thutha nyingĩ kũrakũre nĩ ũndũ wa namba tu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ rĩrĩaga insurance parking hĩndĩ ĩyo tigire ngari haha nĩ ũrĩhĩire asset ĩyo ĩthiaga ĩkĩdepreciataga no he wĩra ũrikwayaga ngari tondũ ngari ĩyo nĩ part ya income yaku biacara yaku ta rĩu ndũngĩthiĩ kũruta mawĩra ma tũrutaga ũtarĩ na ngari tondũ nĩ part ya wĩra waku nĩ irateithia kuongerera riri waku thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo na gũthiĩ gũgĩetha indo na gwĩka maũndũ ta macio koguo ngari ĩyo nĩ asset no ngari ya kũhũthĩra umenye kuma maguta insurance parking na ku lose value wagũra ngari ya milioni 2 thutha wa mĩaka 3 ũkamĩendia 700,000 no ĩgakorwo ĩrĩte milioni 1 ngari nĩ ĩrĩaga betũrũ na maintenance ya ngari ĩ goro gũkĩra value ya ngari thutha wa mĩaka 2 ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ngari nyuaga maguta o mũthenya okorwo nyuaga 500 o mũthenya ĩngĩkorwo ũthia nayo mũthenya na ũkarĩhĩra parking harĩa 300 na ũgakĩhe kĩmwana kĩa gĩkuonagia mwena ũrĩa ũgũcokia 100 kana 50 ĩyo ngari ĩrarĩa 1,000 mwaka ũmwe gũkorwo ĩrĩte 330 ĩgacoka ĩrĩe insurance ya 60 ĩcoke ũcenjie magũrũ na kĩ ngari ĩyo mwaka ũmwe gũkũrĩa 700 mĩaka 3 rĩ ĩgũkorwo ĩkũrĩte 2.1 na wamĩgũrĩte 1.5 no mũndũ ũrĩa wagũrire buroti mũndũ ũrĩa wa investire in real estate nyũmba ĩyo yake agũrire mũgũnda ũcio wake wagũrire 1.5 yo kĩgũra ngari na niĩ ngĩgũra mũgũnda 1.5 mĩaka 3 mũgũnda ũcio wake ũgakorwo wĩ maita 6 maita 6 thogora ũyũ okorwo nĩ milioni 1 nĩ milioni 6 ũkendia milioni 6 koguo mũndũ mũgĩ nĩ kũgũra mũgũnda thaa ici kana gĩkĩ tweta gĩa kuongerera thogora wĩ mũnini ũgũre thutha wa mĩaka wethiĩ magũrũ wĩonekana ta ũtarĩ hakiri no thutha wa mĩaka 4 rĩ ũkendia buroti ĩyo ũgũre ngari na wĩke ũndũ ũngĩ na ũkona gwaku koguo rĩ lifestyle mũndũ mwĩthĩ ndagĩrĩirwo kwanjĩrĩria ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩpaki ngari ĩna goro kwĩ nyũmba ĩrĩa ũraikara tugaga Land Road na Land Rover ciagĩrĩirwo gũtwarana Land Road na Land Rover ciagĩrĩirwo gũtwarana atĩ mũndũ wĩna Land Rover agĩrĩirwo gũkorwo Land Road mũkombori Njũgũna wa Ng'aa mũkombori rĩ he handũ he ngari ũtagĩrĩirwo kũiga nja ya nyũmba ya gũkomborwo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna reke ngĩkwĩre angĩkorwo he mahĩtia ũreka njamba njĩthĩ harĩa tũrũgamĩte rĩ ũroka ũthecete ngoro ũguo tũgatigwo rĩu tũgegete nĩ ũndũ wa rĩrĩ my friend ithuĩ rĩ kana ona ithuĩ rĩu tũkĩrĩ mbere yanyu hanini rĩ
Twanjiriirie mundu anjiriirie akiandikwo akianjiria gu save na tumaundu tu ndirakwira ugithie ugiaka kanyumba gaku onokorwo ni ka mabati mwena ukanjia kuma gwaku no thutha wa miaka 4 5 6 7 ri ukiugo nine miaka 10 ri ukagura gakari ka mbere na ugathie riu o upgradeite riu no kipaki gari kuri ura paki ri ni ugacirite tondu ina rent ira gutengeria mutino uria ukoragwo e gari ni riri na ndirauga gari ni njuru depreciating assets ciothe na to gari nginya nguo ici twikiraga umenye thuti imwe muthenya umwe na ndungimicokera ungirora value yayo kana ona thimu ici turahuthira kana ona laptop ata ikoni ya biashara ithiaga wagura igacoka nathi bei koguo ria gwikaga ri ungikorwo urahuthagira thimu ya muthemba fulani yathuka ri ndungicoka nathi ukamba mbere na yo ngari ri agiko urari na ngari ya kuingira ri ukaingira kuhamba tondu he ngari iri oingiraga ukurumite he mundu etagwo itho akira ni ugaga yake hatiga aingira unite mugongo ingiragia rugamite iri uri ungianyitaga ugu riu awandira tuike atiriri ndireti undu atukumiroria uguo njamba nyi tucithece muno atu turamera tuti twarikia horo wa mathire mega na mathire moru kumatigana kirio ati ntugacokeria horo ucio wa uthi na njira iyo uria magikuria magika turore thire mwega na thire moru ni tuga riu of course kwe maundu macio building na ki investment ni tuga uria wagirwo kurora thire wothe moru ni tuga ungigura kindu giothe kiracoka nathi asset ni thire moru no asset no ginya generate income oko ngari yo ni kuaga ikarihia karehe mbeca kana umitaragira kana appreciate na value ndirehaga mbia no kindu wagura methe no ri thutha wa mwaka umwe uko ina goro kuri ukimigora iyo ni appreciating ucio ni thire mwega ngari thimu music systems imaudu maja mothe matuhea ikeno cia o muthenya holiday koya runi uthie Mombatha thire moru ucio thire moru indo icio ciothe twaseti turia especially andu anini mekaga ati niki wagirwo kugura kiria ura need kiria urahitaji ti kiria urenda kaingi tugura kiria turenda tiga ukenia ngoro kiria ndirabatara kiria urabatara ndabatara kuria ni ngima ti guthie pizza wagirwo kugura kindu kiria urabatara ti kiria urenda tondu twendaga maundu maingi muno thiini wa uturo uyu nima no ti maundu mothe twendaga ma kiguni he muthungu waugire ati kuri andu maguraga kindu na mbia iria matari makenie andu aria matamoe koguo ri uguraga kuri andu maguraga kindu na mbeca iria matari makenia andu aria matoi nginya matikui koguo urenda kugura nigetha andu makuone no kiria uragura ri ndugukirikwayaga no kwenda ku impress andu ona matakui ngure ngari nigetha ngure ngari ya goro nigetha na mbia na ndire na mbia nigetha andu mone njugu na wanganga eho na no ona matikui auga mwana ngari yo ni njega koguo ni wega kuguraga kiria urenda ungirora indo ta consumables ciothe ciothe itikoragwo na income koguo kindu giothe urahuthira umenye kiuti income ungiwa loan wihumbe na umenye ni ugacokia no nguo ndicokagia faida no ungigura wonjorithie ni gucokia faida ni ndrona ukihutia gicicio no ndirenda utunengere kiugo kia mwisho na wire mwirori hau wakinya watirihira ri ni ho tukoerera hindi iyo iki ngwenda kwira mwiroreri na makiria mbeu njithi ni ati muthingi waragwo kuma miaka 18 nginya miaka 40 hau niho wagirwo kuri foundation yo turo waku kwarira miaro yo turo to kuma miaka 40 niguo tuga life starts at 40 ungikorwo na foundation njega no ugatengera handu na ndumenyaga wakinya 40 ndumenyaga miaka etengeraga atia to niguo koraga ni urenda kugia mucii kana ni uragiire mucii ciana cia cukuru ni urenda kuracia ni urenda gwaka nyumba na ndui na buroti ni urenda gwika maundu maingi muno ugatengera maundu mothe magautukaniria hau ugathie panic mode koguo ni wega wakinya age iyo umenye miaka eno ya withi
iriagwo ni ukuru withi uriaga ukuru uriaga withi tikongere makiria hau mwiroreri umuthi ti haria ngoragwo ngitheka tondu ni ndirabatara gwithuthuria ndicirie kana hihi ndirahuthira mbeca itari kugura indo itarabatara gukenia andu itowi eke ngorwo ngitihira maundu makwa hau no ngunengerie uge wakwa umuthi na uge wakwa umuthi rauga ati reciria nirio mbeca o ni kuga ati ona tungiuga ati ciringi imurikagwo na ingi ona kana tuge no yuraga iria-ini ni kuga ati kinene makiria reciria nirio mbeca no korwo na mbeca no citigatuike cia gukuguna ndina maundu maingi ma kuongerera ngwire ati ithayo citionaga ng'ombe nginyagia muthenya wa rucio njita Njuguna wa Ng'ang'a.